Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatandatũ, mweri twendi wanu wa Ndithemba, mwaka wa 2024. Twambĩrĩrie mahoya ma Noel. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. Mwarĩ wa Sioni kena na mwarĩ wa Jerusalemu canjamũka wega. One mwathani nĩagoka, na mũthenya ũcio nĩgũkagĩa na ũtheri mũnene, na irĩma nĩikoiria mũrĩo, na tũthũngũri nĩtũkanyũrũrũkia iria na ũũkĩ, nĩ ũndũ kĩrori kĩnene nĩgĩgoka, nakĩo nĩgĩkagerithia Jerusalemu. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. One Ngai na mũndũ wa mũciĩ wa Daudi nĩagoka, gũikarĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, na nĩmũkona, na ngoro cianyu nĩigacanjamũka. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. One mwathani nĩagoka, mũikaria witũ mũtheru wa Isiraeli, arĩ na itunga rĩa ũnene mũtwe-inĩ wake, na nĩagathana kuuma gĩturi kĩa iria nginya mũthia warĩo, na kuuma rũũĩ nginya mĩhaka ya thĩ yothe. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. One mwathani nĩagathũndia na ndagatũhenia, ona angĩikaraikara mweterere, amu nĩagoka na ndagatĩra. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. Mwathani nĩagaikũrũka o ta mbura igũrũ rĩa rũũa rũtarĩ rũhaare, na mĩthenya-inĩ yake nĩgũkagĩa na waragania na ũingĩ wa ũiguani, na anene othe a thĩ nĩmakamũtĩĩa, irĩndĩ ciothe nĩikamũtungata. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. Nĩtũgaciarĩrwo rũkenge, na nĩrũgetwo Ngai ũrĩ hinya ma, ruo nĩrũgaikarĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Daudi ithe waruo, na nĩrũgathana, kĩhoti kĩaruo kĩrĩ ciande-inĩ ciaruo. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. Bethlehemu gĩtaro kĩa Ngai nene ma, thĩinĩ waku nĩgũkoima mwathani wa Isiraeli, na ũũki wake nĩ ta kĩambĩrĩria kĩa mĩthenya ya mĩndĩ na mĩndĩ, na nĩũkagathĩrĩrio thĩinĩ wa thĩ yothe, na ũiguani nĩũkagĩa gũkũ thĩ rĩrĩa agoka. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkani tũmũtĩe. Kena igũrũ na thĩ canjamũka, irĩma mũmugĩrĩrie, irĩma nĩciumie mwago, na tũthũngũri waragania, nĩ ũndũ mwathani witũ nĩagoka, nake nĩakaiguĩra athĩni ake tha. Igũrũ nĩrĩoime na matu nĩmoirie mũthingu, tĩri nĩwatũke na ũmerithie mũhonokia. Mwathani ũtũririkane, na ũtũng'etie na ũhonokia waku. Mwathani ũtuonie tha ciaku, na ũtũnengere ũhonokia waku. Mwathani rekia gatũrũme, Mwathani wa thĩ, kuma ihiga-inĩ rĩa werũ kinya kĩrĩma-inĩ kĩa mwarĩ wa Sioni. Mwathani Ngai wa mbũtũ ũka ũtũhonokie, ũtuonie ũthiũ waku na nĩtũkahonoka. Ũka Mwathani ũtũng'etie na thayũ, nĩguo tũkene mbere yaku na ngoro hingu, nĩgetha Mwathani tũmenye njĩra yaku, gũkũ thĩ na ũhonokio waku thĩinĩ wa irĩndĩ ciothe. Mwathani arahũra hinya waku na ũũke, nĩguo ũtũhonokie. Ũka Mwathani ndũgaikare, Ohorera kĩrĩndĩ gĩaku maũru makĩo. Hingũra matu na ũikũrũke, irĩma nĩigatweka mbere yaku. Ũka Mwathani na ũtuonie ũthiũ waku, wee ũikaraga igũrũ rĩa Kerubimu. Arokumio Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru, ta kĩambĩrĩria rĩu na hĩndĩ ciothe, na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke guo. One Gatũrũme gatarĩ gathũkia nĩgagũũka karĩ ta mũtongoria nĩ ũndũ witũ, karĩa ka mũthemba wa Melikisedeki. Nĩgatuĩkire mũthĩnjĩri-Ngai tene na tene na mĩaka na mĩaka. We nĩwe mũnene wa waragania, na njiarwa yake ndĩrĩ na iminĩro. Ngai arogathwo. One na kayũ kanene, nĩakanina maũru mothe, iroto ciothe nĩikora, Jesu nĩakoima matu-inĩ. Gatũrũme tũrekeirio, tũkarĩhe mathirĩ, ithuĩ othe na kĩrĩro, nĩtwĩtie ũkirĩrĩria. Mũũmbi mũkeni wa thĩ-ĩno, mwĩrĩ wa ndungata akĩoya, mũndũ akĩhonokia andũ, ndagate arĩa ombire. Wega ũgĩtonya wa igũrũ, nda-inĩ ya nyina mũtheru, nda ya thingi nĩkuĩte, hitho ĩrĩa ĩtamenyete, nyũmba ya ngoro theru ma, yatuĩka ihoero rĩa Ngai, thingi ĩtoĩ mũthuri, nĩyagĩire na mwana nda. Ũkumio ũrogĩa kwa Ithe, na Mwana wake wa mũmwe, hamwe na muoyo mũtheru, magana-inĩ ma mĩaka. Antifonia cia mũthenya, mũthenya wa 21. Irathimo, ũkengu na ũtheru wa mĩndĩ na mĩndĩ, na riũa rĩa waragania, ũka na ũtherie arĩa maikaire ndumainĩ na kĩĩruru gĩa gĩkuũ. Rwĩmbo rwa Maria. Ngoro yakwa nĩyagatha Mwathani, na muoyo wakwa nĩwakenire thĩinĩ wa Ngai mũhonokia wakwa. Amu nĩarorire wĩnyihia wa ndungata yake, na nĩ ũndũ wa hau ndũrĩrĩ ciothe nĩikandua mũkeni. Kĩhoti othe nĩanjĩkire maũndũ makaru, na rĩtwa rĩake nĩ rĩthure. Na tha ciake nĩitũire thĩinĩ wa njiarwa ciothe iria imwĩtigagĩra. Nĩekire ũndũ ũrĩ hinya na guoko gwake, akĩhurunja ehĩti na matarania ma ngoro ciao. Nĩaigire thĩ arĩa anene, akĩnenehia arĩa anini. Nĩahũnirie ahũtu na mawega, akĩrekia itonga ũtheri. Agĩĩtĩkĩria Isiraeli ndungata yake, akĩririkana tha ciake, ta ũrĩa erire maithe maitũ, Abrahamu na njiarwa ciake hingo ciothe. Arokumio Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru, ta kĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe, na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke guo. Mwathani aroikara na inyuĩ, nĩtũhoe. Hiũha Mwathani tũgũthaitha ndũgaikare na ũtũgwatie ũteithio wa hinya wa igũrũ, nĩgetha arĩa mehokete thĩinĩ wa tha ciaku momĩrĩrio nĩ ũmakũri wa ũũki waku, we ũtũũraga na wathanaga maathani mothe ma mĩaka, nĩgũtuĩke guo.